Hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo 30 arĩa marĩkĩtie mathomo ma university na rĩu makoretwo makĩheo mathomo ma kwĩrutĩra kana volunteering nĩ gĩkundi gĩa Corps Africa na macoke matũmwo kaunti-inĩ itiganĩte gũteithĩrĩria. No one gets into Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ ndagĩtarĩ Patricia Kĩng'ori, makoretwo makĩoya mbeũ njĩthĩ arĩa marĩkia mathomo ma university na metereire mawĩra, makamathomithia maũndũ ma kwĩrutĩra hamwe na tabarĩra ingĩ ta ũthondeki wa thabuni na moko, mĩgathĩ o ũndũ ũmwe na kũrĩma. Kwa twebundithagia skills different nĩguo tũhote gũcoka kũrĩa ũguo icagi-inĩ gũkũ ũguo thĩinĩ biũ, nĩguo tũhote kũrehe maendeleo marĩa maraumana na wanakijiji yenyewe. Skills iria twĩnacio ta thaa ici nĩ twĩbundithĩtie gũtuma na icio ĩtagwo crocheting, kwa twatũmĩra nginya indo iria tuge tũrĩkĩtie gũtũmĩra ta macati marĩa matarũku, ũguo nĩguo kũnyihia nginya gĩko gũkũ ũguo mĩciĩ-inĩ. Patricia Kĩng'ori augĩte marĩkia kũmathomithia mamatũmaga kaunti-inĩ iria itigĩrĩirwo na thutha tabarĩra-inĩ cia ũthii wa na mbere, magathiĩ gũthomithia andũ arĩa makora njĩra cia gwetha mbeca nĩguo kũmakũra ũkĩa-inĩ. Tuoka twathomithio maũndũ macio ũrĩa tũngĩhota gũteithania nĩgetha tũhote gũkũria bũrũri wĩ wothe, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ twakorwo tũkĩ graduate. Koguo tũkoretwo tũgĩtrainwo haha kahinda ka mweri na nuthu kana ũrĩa tũngiuga no ta mĩeri 2. Rĩu nĩ hĩndĩ tũrathiĩ kũu, na rĩu twathiĩ kũu kahinda ka mwaka ũmwe nĩgetha tũhote gũteithania na communities ici, tũhote gũcioya igũrũ na tũkamonithia nĩ marĩ ũhoti wa gwĩteithia o enyewe. Tondũ marathiĩ kũu mĩeri 11 kwĩrutĩra na kũhota gũteithia andũ aitũ gĩcagi-inĩ mahote kuma ũthĩni-inĩ ũcio wa meciria na ũthĩni-inĩ ũcio wa mũtũrĩre, na mahote kuona ũtonga ũrĩa menaguo na ũrĩa mangĩteithania me hamwe nĩgetha mahote kuma ikinya rĩmwe nginya rĩrĩa rĩngĩ. They are young, they have the energy, they have the education, they are trained, serve with a passion. Realize what it is that you are passionate about and do the best. Arutwo arĩa makoretwo mũbango-inĩ ũyũ nĩ makeneire mathomo marĩa mamũkĩrĩte, makiuga rĩu nĩ meharĩirie gũthiĩ matũũra-inĩ na gũteithĩrĩria atumia na athuri harĩ kwĩgacĩrithia mũtũrĩre-inĩ. Rĩu niĩ ngĩta andũ arĩa othe tũrĩkĩtie ma university tũtige gũikara kũu mũciĩ-inĩ tũkiugaga gũtirĩ mawĩra kana kĩ, ũgoka ũkajiunga na ta organization ta ĩno ya Core Africa nĩgetha ũhote gwĩbundithia ũrĩa onawe ũngĩteithia community. To hĩndĩ ciothe kũragia we ũgateithia atĩa, onawe no ũke wĩrutĩre tũhote gũteithania nĩgetha tũhote kũinua community citũ. Gĩkĩ nĩkĩo gĩkundi gĩa kerĩ kwamũkĩra mathomo maya rungu rwa mũbango wa Corps Africa. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.